Andũ aingĩ nĩ mohetwo nĩ mĩgambo. Mũgambo wa gwetirwo, mũgambo guka wanyu ugĩte ona, baba wanyu ugĩte ona. Nĩguo. Mũthuri ũrĩa wakũhikĩtie rĩa mbere ugĩte ona. Na kwanza acio kwanza matigagĩra andũ irumi ũngĩ wanjĩrire ndio ndaga ikana ndaga agũtũrwo gĩtusi gĩkari biũ. Angĩ rĩu ningĩ mĩgambo teyo rĩera-inĩ rĩngĩ nĩ kũndũ waruta mũndũ wandĩkĩte wĩra agĩtigaria maũndũ. Rĩngĩ nĩ mũndũ wakwandĩkĩte wĩra agĩtigaria maũndũ. Mĩgambo ĩyo yothe ĩkoragwo gũkũ rĩera-inĩ nĩ ũrĩa tũtamĩonaga. Ta mĩgambo ĩrĩa ĩtigĩtwo gũkũ Gĩkũyũ-inĩ kana bũrũri-inĩ nĩ maithe. Mĩgambo ĩrĩa ĩtigĩtwo nĩ andũ arĩa akũrũ kwĩ mũndũ. Mĩgambo ĩrĩa ĩtigĩtwo nĩ andũ arĩa mwanyitanĩte nao. Nĩ mĩgambo mĩingĩ mũno ĩ gũkũ rĩera-inĩ. Atĩrĩrĩ we wananganaga na ndũrĩ ũranangwo. Hĩndĩ ũgakorwo ũtigĩte kwanangana rĩ nĩguo nawe ũgatharĩkĩrwo. Nona jana teyo hĩndĩ ĩkauga niĩ nĩ ndahonoka nĩ ndathikania na ĩkahikania. O hĩndĩ yahonoka rĩ wake nake nĩguo akanjia gũtharĩkĩrwo. Ngwĩciria he mandĩko maugaga atĩrĩrĩ atĩ mũkanguo kahũthagĩrwo o ũmwe roreire. Ngwĩciria nĩcio icio. Ithe ti thama 28. Atĩ ahũthagĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ wĩroreire. Indo ciaku cikoyagwo nĩ mũndũ ũngĩ wĩroreire. Kĩu nĩ kĩrumi kĩrĩa kĩnyitaga andũ arĩa mathũkagia mĩciĩ yene. Nĩguo. Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega. Ni ndi mwega muno, maritwa makwa njitagwo Simon K. Ndakunyita ũgeni muthenya wa umuthi. Na itanathie muno ni ngwenda gukuririkania kana gukwenderia broti ndi nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Na nindĩrakwenderia broti ndagutangathaire last week. Broti ciathirire uguo na ihenya itakumenya. Tondu na ndathire gutangatha video imwe ngirwo Simon icio ni cirathirire. Handu hau turaheta Musingi etiguo. Musingi is just 10 minutes from Matu town na ni ndagika 3 kana 2 kuma barabara ĩrĩa twĩtaga the Greater Northern Corridor. Musingi rĩu ĩgatagate wa Kithioko na Greater Northern Corridor. Ni tauni karakũra wega muno na ngwĩciria nĩkĩo andũ marahendire muno tondũ andũ aingĩ nĩ mendaga gũkũrania na handũ. Na tarĩu hau ũngĩthi no ũkore rĩngĩ ũngĩthi rĩngĩ wambĩrĩrie kaũndũ gaku hau no kahote gũpick na ihenya. Tondu no amenya rĩngĩ kũrĩa andũ matikoragwo mekĩte maũndũ maingĩ. Nĩ handũ ũngĩthiĩ no seto na wambĩrĩrie gũikara immediately. Na kuma Rami-inĩ nĩ kĩndũ mita 800 kana mita 500 kuma Rami-inĩ gũkinya mũgũnda-inĩ. Mũgũnda ũcio wathira rĩ director arakirwo nĩ andũ atĩrĩ tondũ mũgũnda ũyũ no wathira na nĩ tũkwendaga broti ndũgĩtwethere kamũgũnda kangĩ handũ haha kwa Ngai mwega. O ũcio aramwendeirie aretĩkĩra kũmũnyitithanĩria na kamũgũnda kangĩ kanini mũno gatarĩ kanene. Na broti icio ona turauga tutikuongerera bei tukumwenderia uria turamwendagĩria ciringi 150. Broti cia 50 by 100 150 cash na hau ni hamwe na title. Na wakenda kuriha na installment cioka 170 wigirire deposit ya 50 balance urihe na mĩeri 6. Ti nyingĩ nĩ nini mũno tondu nĩ kuri andu marari requestite mũgũnda ũcio na arĩa marendaga already nĩ meyoire ciao. Rĩu wewe ũngĩkorwo wi hau na nĩ ũronete project ĩyo ndĩratangatha nĩ ĩrakũhĩtũka tuna tofroti tonini muno. Gohe namba ya thimu 0715 99 9909 kana ona ni no uhurire na 0724 333313 0715999909. Ofici gwiraga cikuria Thika building tutaga Mco Plaza building 3rd floor room 302. Broti citi nyingi na ci handu hega murata wakwa wihike muno na ihenya. Yes mwe karibu sana na ndimwiraga mukeigwa mwe haria hagirire. Muthenya wa umuthi ni mwakiona ndashererwo ni ndungata eno ya Ngai na nitugikoretwo tutwaranite gathabari na nitukoretwo tukihunjia uhoro mwega wa Ngai guku nake na agakorwo akirutana tondu ucio niguo njitaga urutani. Thank you muno ndungata ya Ngai. Thank you. Na rugano taru ruria twaririe last week ona ingĩtua tu guthoma o tu comments tunini tu niguo no wigue ti theru andũ nĩ makoragwo mohetwo na roho uyu tondu twaragĩrĩria uhoro wa roho wa ndirĩ twaragia uhoro wa roho wa ndirĩ niguo he nginya mũndũ ũraugire haha nĩ hagũthiĩ go fast na ibuku rĩrĩa wathomire rĩa Thaburi 35 rĩu nĩrĩo akwĩhingana nĩrĩo akũhoya narĩo nikio ari wega guthikagĩrĩria uhoro gũkũ ĩni to mũndũ ũcio nĩ ateithĩka
Biũ. Niguo. Andũ nĩ makenete mũno. Niguo. Ndungata ngwendete mũno. Mũchungaji nĩ angenia mũno. Tareke thikĩrĩria haha tondũ haha nĩ ho ndĩ. He mũndũ rauga hau nĩ hwarĩ. Niguo. Ũguo rĩu rĩrĩa wonete maũndũ ta maya rĩ. Ũkaigua ũkamenya andũ aya no mararutĩka. Niguo. Na ũkamenya ũndũ ũcio tũraririe rĩ ti wa tũhũ. Ona kũrĩ andũ manjĩrĩte ngũgeithie. Okay. Gũkũ. Mahũrire gathimũ. Tondũ twamaheire gathimũ. Niguo. Na makanjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ. Nĩ ũrekire wega nĩ kũndehe. Rĩu atĩ njokie ngatho kwa niaba. Yao. Ndacokia ngatho icio. Ona nita mere nĩ ngenete mũno nĩwe gũka gũkũ. Nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya. Niguo. Ona ngwenda wambe ũmageithie. Nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Asante. Niguo. Nĩ ngũkĩgeithia mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ wa gũkũ gwa Simon K. Na ngĩrĩ mwega ndongoretio nĩ Mwathani na kanjĩka maũndũ mega ma ũtugi. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine show-inĩ ĩyo ya roho wa ndirĩ. Niguo. Na mbere ĩyo twarĩtie arogia kĩroho. Arogia kĩroho. No kũrĩ andũ mahũrire gathimũ angĩ ona magakĩaga kũhũra no marutĩkĩte. Mũno. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩhana Ngai. Niguo. Kĩhana Ngai. Very true. Na kĩhana thahabu ĩgeretio mwaki-inĩ maita 7. Ũguo gĩgathera mũno. Ũmenye thahabu ĩgeragio rĩmwe. Ĩgeretio rĩu atĩ mwaki-inĩ maita 7. Kĩgeretio maita 7. Atĩ rĩu gĩgagĩthera mũno. Niguo. Ũndũ ũcio nani ngakĩgoca Ngai. Ona ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ rĩrĩa ethaga andũ a kũruta wĩra nĩ anyonire. Niguo. Na rĩu ngagĩkena nĩ Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ. Ngwenda twarie ũhoro wa mĩgambo. Mĩgambo mĩarie. Nawe ngorahutia o harĩa ho. Mĩgambo mĩarie. Niguo. Mĩgambo rĩ. Mĩarie rĩ. Nĩ ta rũrigi. Okay. Rũkundĩkaga. Okay. Andũ aingĩ nĩ mohetwo nĩ mĩgambo. Mũgambo wa gwetirwo. Mũgambo guka wanyu ugĩte ona. Baba wanyu ugĩte ona. Niguo. Mũthuri ũrĩa wakũhikĩtie rĩa mbere ugĩte ona. Na kwanza acio kwanza matigagĩra andũ irumi. Ũngĩ wanjĩrire ndio kana ndagatuka. Agũtũra ũrũraga. Gĩkaribio. Angĩ rĩu ningĩ mĩgambo ta ĩyo rĩera-inĩ. Ningĩ nĩ kũndũ waruta mũndũ wandĩkĩte wĩra. Agĩtigaria maũndũ. Rĩngĩ nĩ mũndũ wakwandĩkĩte wĩra. Agĩtigaria maũndũ. Mĩgambo ĩyo yothe ĩkoragwo gũkũ rĩera-inĩ. Nĩ ũrĩa tũtamĩonaga. Ta hĩndĩ ĩrĩa tũraranĩria na thimũ, ta hĩndĩ ĩrĩa tũkwĩranaga nĩ ndĩroka rĩ. Mũgambo ũcio tiga we ũkũiguaga na ni ngwaragia rĩ. Andũ matikũmenyaga kwĩ mũgambo ũrahĩtũkanĩra rĩera-inĩ. Ũguo noguo mĩgambo ya irumi ĩihũire rĩera-inĩ. Mĩgambo mĩohi. O ta ũrĩa wonaga we nĩ ũhũrĩire kwĩ no ũhũrĩire. Yani mĩgambo ĩihũire gũkũ. Gũkũ rĩera-inĩ. Nĩ kũrĩ kwĩ mũgambo gũkũ rĩera-inĩ watigĩtwo 1950. Nĩ agu. Nĩ agu. Ũngĩ watigĩtwo 70. Ũtũraga wethaga harĩ ũkwĩnyitĩrĩra. Rĩu mĩgambo ĩyo nĩyo ndoka kwaria igũrũ rĩayo. Tondũ nĩ nyarirĩte andũ aingĩ mũno. Very true. Na tondũ tũraugire nĩ wega tũkaragia ũhoro wa Ngai na tũka-base na maandĩko ma Ngai. Nĩgetha andũ magakĩgĩa na ũndũ mekũrora makona ũndũ ũyũ nĩ ũrĩ na reference thĩinĩ wa Biblia. Na ũndũ ũyũ pia maũrora na ndurumeni cia kĩrĩu na cia maũndũ. Makona nĩma ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mũtuĩrie. Na roho wa Ngai nĩ akĩndeithĩtie. Rĩrĩa ndĩrahoyaga Ngai ngĩmũria rĩu baba tondũ nĩ ngũthiĩ rĩ kwa Simon rĩ. Rĩu ngũthiĩ kwaria ũhoro ũrĩkũ? Rĩu ũhoro ũcio ũranjũkire rĩ. Nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩrumi kĩa mĩgambo mĩũru. Anga njugĩte ũguo nĩguo wega. Rĩu kwanza nĩkĩaingĩra no kĩa mĩgambo mĩũru. Tondũ nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa mĩgambo mĩũru. Kwenda twarie ũhoro wa kĩrumi kĩa mĩgambo mĩũru ĩrĩa yarĩtio nĩ Joshua wa Nuni, ũrĩa warĩ mũthĩnjĩri Ngai. Tondũ mauma werũ-inĩ wa Kadesh Barnea, kiugo kiugaga rĩu mathiĩ gũkuhĩrĩria Jeriko, makorire rũĩ rwa Jorodani. Hau hakĩamba hakĩgĩa mũgambo atĩ gũtikũingĩra ihĩĩ. Jiamba kirue itanakinya Jeriko. Ũguo hau nĩ haruire ihĩĩ ngũrũ mũno cia mĩaka 40. Tondũ Isiraeli mĩaka 40 matiarĩ igongona.
Oguo nä kä igua kinya iratå itiatarũkire nĩguo kinya nguo itiatarũkire ona matiarĩ igongona ũguo kwarĩ na ihĩ ngũrũ nĩguo cia mĩaka kinya 40 ĩto marĩ werũ-inĩ mĩaka 40 ngũrũ na kwĩra nacio harĩ na ihĩ ngũrũ cia mĩaka 40 nĩguo rĩu magĩthiĩ kũringa Jorodani rĩ Ngai akĩra Joshua hapana tondũ nĩ mũrorete rĩu gũkinya Kanani rĩ kũrĩa ndikũingĩra na andũ ndikũingĩra na ihĩ na ihĩ nĩguo akĩrwo ndue ihiga rĩa nyaige hau tũmarokere na ihiga gũtuĩkaga hau hagĩire kĩrĩma kinya ũmũthĩ gĩtagwo kĩrĩma gĩa Ikonde nĩguo Joshua 5 yugaga ngwendaga kuga atĩrĩrĩ rĩu ĩyo nĩ thabarĩ ya gũthiĩ Jericho nĩgetha Joshua arĩrakara arute mũgambo nona nĩ amba andũ aya nĩ mamba kũigua ruo mũno na mararua na nyaige na ihiga ũguo hau he ruo rũnene mũno maiguire na maigua nĩgetha maringe Jorodani mamomore Jericho mathi Kanani nĩguo rĩu andũ aya maikara hau rĩ mahona rĩ makĩringa Jorodani tondũ ciambire kũhona ndundu gĩthiĩ kuraga nĩ igua ciana ngona ihiga iritũ njana icio ihi ngũrũ na nĩ ũhoro wa irua ũrĩa kĩmwana gĩgĩkũrũ noguo gĩtahonaga narua nginya kũũma gĩkaga kũhona narua ũkona mũndũ ũcio nĩ agiĩka mũno angĩkahona nĩguo rĩu rĩ marĩkia kũrua rĩ Jorodani ĩkĩihũra Joshua akĩruta mũgambo arĩ mũndũ muonu thĩna nĩguo Jorodani ĩkĩihũra nĩguo o hĩndĩ ya maruithia rĩ na nĩ kũringa mekũringaga erwo aca thondeka andũ aya magĩthiĩ kũringa Jorodani rĩ ĩkĩihũra nĩguo iru icio cikairio hau nĩguo tondũ nĩkĩo gĩkũyũ kĩega ciĩtire irui nĩkĩo gĩkũyũ kĩega nĩguo cikairio hau Jorodani ĩkĩihũra nĩguo rĩu yambindire Ngai ningĩ ere Joshua ĩrathĩnjĩri moe ithandũkũ magũrũ mao makinye maĩ ma Jorodani na rũĩ rũu nĩ rũkũhũa rĩu rũĩ rũkĩanjia gũcoka na rũgongo makĩringa nĩguo rĩu nĩ igerio rĩa kerĩ ĩto rĩa mbere riuma rĩa kũruithia ngũrũ cia mĩaka 40 na ndũrĩ na kahiũ erwo woe nyaigĩ na nĩ akĩrĩ na wĩra mũnene tondũ kinya gũthoya na nĩroya nginya njana ĩyo tondũ ĩrĩ ona hinya no mũkũgiana tiatĩ gũkũnengera kiro safi nĩigua nĩ ihiga nĩ yambe nyitanĩrwo ũguo na ti kanore hena ũhoro wa gũthigitha rĩu kĩngĩkarĩkio gĩgakaya mũno na ũrĩa njĩra gĩgũkaya gĩikarĩte ũũ aigua kĩna mĩaka 40 no ko Joshua nĩ agũ no Joshua arĩ njamba Ngai ndarutaga wĩra na iguoya nĩguo Ngai no akũmenere guoya tondũ ona guoya tũraugire nĩ iherithia rĩu Joshua maruithia nĩ waigua Jorodani nĩ aihũra makĩingĩra Jericho itũũra rĩa Jericho rĩu me njĩra ya gũthiĩ Kanani matigĩtie hanini no makĩrwo na itũũra rĩrĩ nĩ ndamũnengera rĩtuĩke rĩanyu nĩguo ũguo Jericho nĩyo yarĩ njake mũno rũthingo rũu rũtuĩkaga rwarĩ rwariĩ mũno na rũraihu na igũrũ mũno tondũ wĩ Jericho gũtuĩkaga rũthingo rũu rwarĩ rwariĩ mũno na rũtungu rũkĩoneka Bible ĩrauga ũguo ti itherũ ona he andũ harĩ rũtarĩirio mĩkono mĩkono na mĩkono nĩ meters nĩ mita mũkono ũmwe nĩ mita ũkaigua rwakĩrĩ na mĩkono 24 ũguo nĩ kuga nĩ mita 24 ni kwarama ĩyo akĩrĩ super highway mandakwĩra ni rũthingo rũigana ũguo kwarama na kũraiha na kũraiha na igũrũ rwarĩ rũraihu mũno no rwakĩrĩ na stairs cia gũkĩambata harĩa igũrũ andũ cia mathiaga kũrĩa nja roho nĩguo Joshua rĩ agĩkĩrwo nĩ Ngai ona itũũra rĩrĩ nĩ ngũnengerete na mũrĩthiũrũrũke maita thikũ 7 o mũthenya mũgathiũrũrũka mũkirĩte mũgacoka kĩmamo maita 7 thikũ 7 no makĩrwo thikũ ya 7 hena kawĩra gakugĩrĩria nĩ harũkũmomoka rĩu karitani gagakugĩrĩria rĩ nĩwe ona kugĩrĩria na thuria ya mwene akũrũ na ngĩ nĩ tũcũcũ ona riugĩrĩria rĩu rĩkĩrĩ ona thĩna no riugĩrĩria ihũthũ na angĩ mauma na mayũ nĩ marua ona matihonete wega nĩguo ũguo rũthingo rũu rĩrĩa rwathiũrũrũkirwo rĩ rũkĩgwa nĩguo thikũ ya 7 maugĩrĩria
na ndo ni itura ri itura ni ta kuga atiri ti nyumba ni itura ni ta wirwo thiuruke Kahawa West o muthenya rita igima ni Kahawa West ugukianjia haha uikurukire Bima Road ugere ya Kamai uthiuruke uguo umire Kamiti ucoke uguo haria ingi uthiuruke turathi maziwa ni for example no anyita niguo uguo gikorwo urathiuruka uguo rita rimwe o muthenya ri ni uranoga niguo Joshua magithiuruka muthenya wa mbere wa keri wa gatatu wa kana wa gatano kinya wa gatandatu ruthingo rukimomoka wa mugwanja haha riu niho Joshua ekwihitithia andu na atige mugambo ta migambo ria tigitwo guku Gikuyu-ini kana bururi-ini niguo ni maithe migambo ria tigitwo ni andu aria akuru kwi mundu niguo migambo ria tigitwo ni andu aria mwanyitanite nao ni migambo mingi muno iguku riera-ini niguo riu kiugo kirauga atiri thiini wa Joshua 6 laini ya 26 niho ngwenda uthie niguo thutha wa Joshua guthiururuka Jericho tondu itura riu riari hinge na ruthingo runene muno niguo makinoga muno tondu na andu aingi nao ni ahingire na thingo nene muno riu maungikorwo hingirwo na ruthingo ta ruu ri andu aingi ni ahingire maundu mao ni mahingire na ruthingo runene muno rwarie muno rukioneka na ruraihu muno na iguru na rutungu muno kuga hau ndungikira ono ngika atia hau haringirwo kiama Joshua riria athiurukire itura riu rikimomoka nake akiuga ũũ nĩũndũ wa wĩra ũyũ mũnene twaruta nĩguo wa kũmomora Jericho ũrĩa ũkageria kũmĩaka ũrĩa ũkageria gũcokia rũthingo rwa Jericho mwana wake wa irigithathi agakua akĩenja mũthingi na nĩ ndona rĩu harĩa ũkĩte ũguo haha nĩho kĩrumi gĩatigirwo ĩni atĩ ningĩ agĩkĩra mũrango wa itũũra kĩhinga ndagĩkue ndenda kuga atĩrĩrĩ nĩguo mundu wa Ngai uratwithikiriria na agatwirorera ni wega muno kwimenyagirira migambo yothe mitige niguo migambo yothe mitige ukaigua family yanyu ni kwarika mugambo niguo itura ryanyu ni kwarika mugambo Gikuyu-ini ni kwarika mugambo niguo so mundu gwitwo Joshua Joshua 6 laini ya 26 hau niho Joshua arumeire Jericho niguo athoma Joshua 6 ikauga atiriri ihinda oro riu Joshua akihitithia andu acio na mwihitwa akiuga atiri kugotwo ni kirumi maitho-ini ma Jehova ri ni mundu uria ukageria gwaka itura riri inene ria Jericho ringi mundu uria ugaka mithingi ya itura riri ni agakwirwo ni murio wake wa irigithathi na akirugamia ihingo cia itura riri akwirwo ni murio wake wa kihinganda ni undu ucio Jehova agikorwo ari hamwe na Joshua na yo ngumo yake ikihunja kundu guothe bururi-ini ucio bas niguo ucio ni Joshua uguo ni atigire ngumo ni atiga ahinga itura riu auga ritikanakwo gutikanagia mundu ukaricokereria niguo ona umwe na angikageria guka gwaka ruthingo rwa itura niguo mwana wa irigithathi akue na ndirenda wiciria atiriri uria ugoka gwaka ri ndauma ho Joshua kiuga uguo na ndoi agoka gwaka etuite mwega niguo ni itura mwarekererio ruthingo itura riari riri na nikio njugaga thuri atene matire hakiri ego ciugaga ko itura no murekerie itura ũũ Joshua kiuga uria ukageria kuriaka niguo mwana wa irigithathi aringe thi ati hindi warauga uguo tuthuri turia tukorwo turambura tukwaka tiganai nake nake akithi kurikia itura riu agiuka gwikira ngati kihinga ndagikue niguo na Joshua matuko make magukua magikinya niguo no gwitigwo mugambo wiriera-ini urauga utegete mugambo ucio ni gutega niguo utegete mundu uria ugoka kugeria gwaka Jericho no uture itura rina mugambo uturaga utegete ona gatukoro na kaige tukakirwo tena atio ndambo kombori gategete uria ukageria ugerie tu gakombore utaririe thiana uko icagi-ini ukona gatuka kandikitwo wihoke mwathani rugendo-ini na gako gakirwo 1849 na gatire mundu
Joshua ri akiuga uri ukageria gwaka Jericho niguo mwana aku aire githathi ni kugeria tu muthingi ukauna kabiru kuga enja muthingi o uguo tu mwana aku niguo agithi gwikira gate kihinga ndagikue niguo na Joshua ni akua na record icio gutire mundu waciga ndoka kuga atiriri niguo ni kuri na migambo teo miingi muno family-ini cia andu iri koragwo yugitwo angi makamihuthia angi makaga kumimenya na nikio horo bati guthi ukinyanirwo njiarwa na njiarwa na nikio kinya Jehova akiheana maathani ugire atiriri uhoro uyu ri muruti aria magoka aria mekuo na aria magoka niguo na muke maruta mumere atiriri Jehova ri ndari itheru na kigongona niguo akiuga mathi marutitwo naguo horo wa families ri mundu ni abati agaikaragia andu ake thi niguo akamera na guku gwitu kuhana tau gwitu ri family itu ri ndungikira iria mai okay niguo kawatigite uga uria mundu athia kwendia ati ugekira mai ati ugekira mai ngwiciria kaundu kau ni gekitwo muno family-ini yanyu njigua gwekitwo atiriri guka anga ng'ombe ciake ikigia mahu okay agithie kugura iria kundu akendagirio rina mai akirakara muno agikiuga atiriri thini wa family ino ri gutikanagie mundu ugekira iria mai akendie no wikirire mai unywe okay no ti ukendie no horo ucio gikara uguo niguo jana emwe ri no iguthingiriria ya baba ikaraga na Ivasha ri no ni arega kuhuruka ri riu yagikama ri igagiciria ati ni kwagagia ndo no riguo mauga na maya matingigeitwo kwagagia ndo igekira ai thasi migiri ng'ombe karinga thi igathie kagure ngi ikagagia ringi igekira niguo yarirwo ni ithe atiri to ukorwo ni wikiraga iria mai okay kiuga sa no kwagagia ndo ikiro hau riho thino ri ngai kuma hindi yo ri yatiga gwika uguo ri niguo riu ni murimi wa ng'ombe muno itura riria akoragwo na itikuaga tondu mugambo uria ni atigire gwika uria mugambo ni awathikiire ngwenda kuga na guku family-ini ri ni kuri migambo mingi muno itigitwo niguo na migambo yo ni itumite andu aingi muno mone thina tondu iriera-ini yetereire ukanjia igutegete uguo no igwa Jericho ni riahingwo na mugambo kwi maundu mahinge na mugambo Jericho yahingwo na mugambo ati uri ukageria kumiaka akuirwo niguo riu no andu aingi ri no uture itura ihinge itura ihinge niguo ugeragia kuiga biashara na itiukagira ni itura riu riahingirwo na mugambo ukaga ukageria guiterera bia ciaku ciothe kuu no tukirikia ni ndimera uria rihinguragwo okay hau niho harangenia tondu na Jericho ni okire kuhingurwo ni Elisha okay tutigugithoma niguo Elisha munabii thutha ni eguka hingure Jericho thutha andu aku kuona mwaki muno uguo na giko itura ri irume ni riri njira ya kuhingura niguo ona gukire andu maturaga ihiko-ini ndume kihiko kirume ni kiarumirwo na gikioho na merio ringi wakihikirie muhiki wahikite na ukuthubukia na ku atigite ahura kinya mama mukwe nyaciara we bara ya mwiri na agitiga aruma kinya ithe wa muthuri kwa tinya atire amwita ki na akirwo nawe tondu no uma guku gutire kihiko ukaiga niguo wena wacemania na murembo na guku na Ivasha kwa mahua ndramenya ngere atigite agera thubukia na hindi we nyihitie ta kanyau mbere-ini yaku ona ikwa ni uguo ranyona ri ona ni tigano ithe wa kana gaka na ona tikuhika ni uri andu macema ona no rimwe bahati mbaya ahenirio uguo niguo iri temwe tungigienda ndarakwira atiriri uthikite kinya ni arumanite itura riu kinya atwaritwo ni kuingatwo ni mirigo heirwo nacio ahurire kana kuwa arumani gwitigwo mugambo we ndukanaige kihiko niguo ocoka muoya muhikia
riu kihiko kiu gitaririo nigetha mugambo uria waritio na kuria ndenda andu manyite wega muno kihiko kiu gitaririo niguo ni thina kana mundu me wahikitie mundu agitesa mutumia agitesa tora rumena kwimena ngoma ndakwira arume mena ngoma ukahikia muiritu wa mundu ugaciana nake mugaikara hindu wa muringa ciana ithatu uramuhumithia na ciana tangia andu ake ahuruke ya mbere ingiro gekira ora ndrenda wa benga nyite momentum na ni uramenya we ni mwana we urananga ati ndenda aciare ithatu nigetha horere nigetha niguo jana ciugaga kedu muhe na ithatu kedu muhe na ngia ithatu na ndona akire wana ndimuhe na inya na ndio uramuringa taki o hindu wa muhe na ithatu ri ukona takura ugathi ugetha ungi nake ucio ni aramenya mundu auma na muthuri auma na mutumia no akamwamukira akenete tunacio jana ici ithia kuhenania niguo ucio mutumia giko muno ucio mutumia ni mumo jana rathie kumbana na maheni mundu ndakanoke gukuhenia uru wa muka ucio ni mundu kana wa murume no urathi kuhenania ne nyumba agathia kahenania uria nyariritwo niguo akauga nie ta kuria irio icio andugira ri ni gwakwa itakiriaga ngoraga mathambitie ngora gukometwo ni ngua kirinde huragira mari andugagira mundu ucio kaikiria ni ndugagirwo ta ngorwe katari kindu kiuru mundu ucio ginya arakenunga ona itagikenagirwo nake muhiki umugeni riu akauga riu jana eno ri tiringi reke ngimiteithie tondu ni nyarire niguo mukamioya nake muhiki uria wanyaririrwo ri ehitire na Jehova akiuga nawe nduri kihiko ukaiga aturaga ariraga na goko kahomithio na igiri na goko na no ahomithitio na igiri mbere uyu agoka etuite mureika agakuongerera igiri gacoka gikora na ya gutumira kiama uthiwire kihiki ukire nie kwa jana ndacokire gwakwa ikwendo kwa jana ndacokire kwa wa John ndakwira nyina mwangi wakwa ndingite ndakwira mithaiga yake mwire ni mithiru muhikura ringi giathi kia humithia na igiri ri riu gigitumana kirauga atiri mithaiga mithiru arumene marehia ndakwira riu ri we woya uyu ri muhikura nake watetwo na ciana ithatu ri na mahikanitie mena thina o hindi manjia kugia indo ri uyu ndagithi gucambania uguo touga oya muhiki ungi niguo nake uyu muhiki mutumia watigwo na ciana ithatu ni ariragira Ngai no kurira ariraga ma na he migambo aragia he migambo aragia na migambo irumagirira andu reke nguire ma hau reverend tondu nie tamwete onawe to wina kanya riu ndakwira tondu ni ndehagirwo ngano ri ugathikiriria mundu ugathikiriria ukaigua atiri ndari na muthuri wene ukamenya bas uhoro ndwakiumire haria ugathikiriria mundu ukaigua karugano karia agereire ndathiite na mukawene au kwanza riu icio nacio ni kuri jana ingire cio njuru icio riu nacio no acio mena kirumi kia Ngai ona riu ona mundu rume urathi na mukawene ri riu ucio na cira wake ndiu ungicirwo atia ucio no wa Ngai itiguo ucio no wa Ngai cira ucio no wa Ngai tondu ona ringi we wita mundu ri mundu ucio ni riu we undu uria ungika munene muno ni kumutheca na kahiu no kumuraga umurute muoyo no riu tondu ndungigika uguo na ndungikinyita itemi ri kerorero kauga Jehova niwe ndane cira ucio ni cira wa Ngai ndanakorwo ni maundu ta macio no kaigua jana icio njikite ngano cigana na guku ukaigua ndo cio haria marigagiriria mari andu very desperate andu athiru pio mundu wothe wikaga mitugo teo niguo riu akiona riu andu aya turaria ahiki na arume kona jana ni thire oya muhiki amuruta kwa murume tajira ya muruta kwa murume na ciana igiri kana kamwe kana iria ciekuo ciana itecekage na we niwe wagiririe irerwo kuria ciareragwo ugacoka ukamate na ringi ugakora ginya jana no ndiri thoni nira make sure ginya murume ni amenya ru muthuri uria nake akirite uguo ri no itimukigu hari uria arakira Ngai niguo
migambo yo Ngai akamihura mihuri. Riu hindi iria mukona ta mwagacira. Isaia 33 yugaga atiriri. Atiriri we wananganaga na nduri uranangwo. Hindi ugakorwo utigite kwanangana ri. Niguo nayo gatharikirwo. Haya. Nona jana teo. Hindi akauga ni ndahonoka, ni ndathikania na ekahikania. O hindi ahonoka ri. Wake nake niguo akanjia gutharikirwo. Gwiciria he mandiko mugaga atiriri. Ati mukaguo kahuthagirwo o umwe roreire. Gwiciria nicio icio. Ithi thama 28. Ati ahuthagirwo ni mundu ungi. Wiroreire. Wiroreire. Indo ciaku cikoyagwo ni mundu ungi. Wiroreire. O wiroreire. Kiu ni kirumi kiria kinyita andu aria mathukagia micii ene. Niguo. Riu gukiugaga uhoro wa mundu uyu urathie kuikara na kihiko kiaragirio migambo. Gitingigacira. Niguo. Na korwo kiagacira to ni ukimwendete na ni magitiganire no ria biu. Ni kirenda kwaririo. Okay. Tondu tugire atiriri ona murimu uria muru muno ri Ngai no awethagira ndawa. Niguo. No ti uyu wa kuiya mutumia wene kana muthuri wene. Wa kuiya muthuri wene ukimenyaga ri. Ucio hau hatingithi wega. Hau ti hega. Haria hangithi wega ni ta mutumia na muthuri mahikanitie ri ringi makorwo ni matigana. One. Uyu athi ahike na ringi athi ahikanie. Hau harabatara mugambo. Niguo. Kana riri. Kana haria riu hatari horu hahikire. Ni muthuri athi ena mutumia oni guke kesi ta icio na ni ahiki ongi na ni mamenyana. Niguo. Riu uyu wake ndai na bara. Niguo. Tondu ono ria wa mbere ona ringi me hamwe. No ti wayage muthuri wene. No ndina kihingurira andu mahikia atumia eri. Ni kuga ndauga to maundu mau meku. No twiroragirwo ni andu othe. Na ni kuri andu mundu ona wina atumia eri kana atatu ratwirorera. No ti wewe muhiki uikare na muthuri wene gwaku. Ahurwo ni muka ukamwira thimu yo ndukoe. Wina kirumi. Au. Kana ukoyaga thimu yo kera muka. Ndinake guku. Umuthi ndinake. Ni ndinake ndakwiraga. Kiu ni kirumi. Maithori maria mutumia ucio egwita. Reke njire andu ndorete kamera. Maithori ni urogi utari mbugu. Maithori ni urogi utari mbugu. Maithori ni urogi utari mbugu. Ndukanakenerere andu mararira ni undu waku. Reke kuhe ka incidents kamwe. Ka mundu akoya muiritu ri akoya muthuri wene na ni aramenya ni muthuri wene. To make matters worse, mutumia wa muthuri ni murata wake. No anyita. No riu ri mutumia uyu ndari amenya ati makoragwo na muthuri wake. Mutumia uyu ni athire akimenya. Na haria amenyeire ri ni thutha wa kugia kana. No na riu gitirifu kiu ringi mutumia akoragwo nyumba ndarathie handu riu ni atecekire muno. Muno na ndirakwira a real life story. Ni atecekire muno na mwana uyu tondu muthuri ndaroka ekwa muhiki uriku uria nake muhiki riu riria amenyire mutumia uyu ni amenya akiambia kumunia mathara. No muhiki uyu ni erire mutumia uyu ni erire muhiki ucio atiriri no guo ndirateceka na mwana uyu ni undu waku we ni ukagiika muno ukigia mwana. Niguo. Aya. Yes. I'm telling you a real life story. Niguo. No na muiritu ucio nginya thaa ici ndari agia mwana. Niguo. Na ni matigania na muthuri uria. Niguo. Uguo migambo yo ri. Migambo ni mikari. Muthuri ungi ri akahikia atumia eri. Uyu waciarwo wahikio egacungwa ri. Na ni mamenya no ona gutire thina. Niguo. Akauga ati ni ona ingege ihu ri. Ni no ndute. Ni mundu ndageci ni haha ari nguaga gwa kuwa muka wa mbere. Gathuri gakirwo. Euka akimwate no guo wauga. Ati no urute. Riu ukagia ndenda. Haya. Ni amuoha. Kahinga. Na umenya muthuri ndi ari kiria. Riu muhiki ucio akina 52. Muhinge. Already ri akinyite menopause riu. Ni riu turaria migambo. Iyo iriera-ini. Niguo. Na tuga gikorwo ni uri na kiundu ta kiu ati muthuri uria wina ke no ni warutire kwa mutumia ungi. Na mutumia ucio ni ariraga. Ni ubatie uhere. Na wethe muthinjiri Ngai akuhoere. Niguo. Muthinjiri Ngai uramenya uhoro wa gugutigithukania na roho ucio. Okorwo ni mutumia we ni ona wahikirie na ni matiganite na murume no ukimuoya. Ndugugitwirwo tondu onanire matiganite no ndwimera na gate rira mari ndugu. Niguo. Nona bedroom. No komera na gathi tutigatigana. Gukiandu kinya matemanaga uguo magita thakame. Thakame uguo makinyuaga. Mihito iyo.
no amehĩtwo ĩyo ĩrĩa mehĩtanĩire ati mwi handu mucungwa-inĩ avocado-inĩ makĩbatie ona hiki anake arĩa othe manahenia nĩ ũkũhikĩra ũtakĩũĩ maugaga atĩa nĩ matũmire age kũhikia ũrĩa endaga kũhikia agĩkorwo nĩ ahikio ndũtakĩũĩ mĩgambo augire atĩa tũrona nakĩo gĩtikahika no menya andũ nĩ oruma tũraria ũhoro wa mĩgambo ĩyo gĩtikahika rĩngĩ nayo gĩũka ũkĩnyarire kairĩtu kene ũgĩkahũra ihu ũgĩkahũthĩra na mũthĩ ũgĩkahũthĩra ũru nĩ karĩ kĩo ũrarora na kũu tũkĩaria ndũthikĩrĩrie haha no gĩcoka ĩta mehia mau mothe ũgĩcoka ũgĩcoka ũkĩoya mũrata wako wakahira ihu wacoka wa mũrata wako nĩwe wahikia kairĩtu kau rĩ karagia mĩgambo ĩrĩkũ tũraria ũhoro wa kĩrumi kĩa mĩgambo ĩrĩa ĩkoragwo rĩera-inĩ anga nĩ gũgĩkorwo na mĩgambo mĩingĩ mũno tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo wĩna mĩgambo ya hiki-rĩ rĩngĩ nĩ wandĩkirwo wĩra waiya rĩ kana ona gĩtonga gĩkĩ gĩtũraga gĩkũrumaga we ndũrĩ hakiri we na mbia cia randirodi akiuga na ndũgateithĩka orire ũtukũ no rĩrĩ tondũ wĩna indo na tũmĩtũngi indo gĩtiganda ngari kũu nĩgetha ndũkamenyeke nĩ kũhagũra wĩna mĩgambo ĩyo wĩna mĩgambo ya guka wanyu haiya kĩrĩa kĩrarĩ andũ rĩ hatarĩ mĩgambo nĩyo ĩrĩaga andũ hatirĩ kĩndũ na rĩu nĩ tũgũka na ndawa ũrĩa ninagwo andũ nĩ mekwendwo memenyerere mĩgambo mĩarie kinya aciari kinya mũciari ũrĩa wona mũciari nĩ arakara rĩ nĩguo ona akora nĩ akuohera rĩ make sure kaũndũ kau nĩ ũrĩkenjera onokorwo nĩ thutha wa mĩeri 6 ũthiĩ ũmenye wega ũrĩkenjera wega nĩguo gathere nĩguo tondũ kaga gũthera mĩgambo ĩyo tũraga rĩera-inĩ nona kinya wa kanyũmba to kũingĩra ũtakiũĩ arogi itũra ũrĩa maraugaga nĩ agĩake tũkuona kana megũtũrani na mũko ũcio magianaga ũguo yanjia gũikĩrio mĩario ngwĩciria ũtarĩ wa mĩingĩra ona roho ũrĩa tũraragia wa ndirĩrĩ ũrehagwo nĩ mĩgambo ĩni mĩgambo ĩyo ĩkaingĩha nĩguo ũkanjia gwaka andũ magoka makauga nĩ kĩrĩke na mekaga kũrĩka kuga ũguo tu ũkaigua kana gaku nĩko gatongoragia thukuru gakeno nĩko gatongoria kwanyu kĩgeranio rĩngĩ ga KCPE tondũ cio ciragĩkagwo nĩguo kaigua mũtumia nĩagĩthoma nĩakĩhĩtũka akũmũthomithia rĩ tũkĩone harĩa gũthiĩ imagine wathiribĩra hau nĩakĩheo degree acio nĩ igana megũkũ matarĩ marenja mĩtaro wĩra akũruta mena degree mĩgambo mwana ũcio anjia gũikĩrio mĩgambo hĩndĩ a graduate tũraria ũhoro wa mĩgambo ĩyo na ũrĩa ĩkararagio nĩguo ona wa kanyũmba tũuga to kũingĩra nĩ batiĩ yarĩrio kiugo gĩa kĩrathimo ona wagũra ploti ngwĩre kaũndũ rĩu rĩ he mũndũ very close to me agĩaka arĩkia gwaka rĩ na ithe ndũgĩthiaga gwetha mũndũ wa kũgita mũndũ ũrĩa ethire wa kũgita rĩ akĩrwo atĩrĩra o mũrata wake na mũthuri ũcio mwĩmenyerere mũno korwo nĩ wamenya ndũngĩamũhe wĩra nona nyũmba ĩyo ũrĩa yagitirwo nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ yakĩra hau nginya finishing nginya kĩ mĩgambo tũraria ũhoro wa mĩgambo kĩrumi kĩa mĩgambo mĩarie ũhoro mĩgambo mũgambo wĩ hinya takĩ na nĩkĩona mũgambo nĩ unique wĩ waku ndĩ wakwa nĩguo mĩgambo nĩ unique ona mabundi rĩ hĩndĩ wa kanyũmba rĩ ũtangĩkĩmenya rĩ magĩaka mekũnegenaga atĩa aka nĩkĩo mathĩnjagĩrwo mbũri makĩrĩkia ũkamathĩnjĩra matigathi makĩnegenaga nĩguo tondũ rĩu rĩ rĩngĩ nĩ wamacerithĩirie akiuga mũndũ ũyũ no nyũmba tũramwakĩra ndarĩ tha na ithuĩ rĩngĩ nĩ mendaga kũiya nawe ũratinda hau ũngĩkĩona haha nũona nyũmba waka
kana weka kaundu gothe ni yaririo kiugo gia kirathimo. Very true. Ona andu ari ogi kinya me biacara-ini ne ikaraga geta mundu wa Ngai akaria kiugo gia rĩngĩ ũkĩhinga gia mundu wa Ngai ũka mũkĩhingira kũmũkaria kiugo gia kirathimo. Ona okorwo nĩ thutha wa mĩeri 3 rita rĩmwe. Ĩtatũ nĩ mĩingĩ. Tondu we arĩa mokaga kũgũra no mũhĩndĩ. We nĩ ũĩ Nairobi gũkũ taũni. Tathi nyama kĩma karĩini kaya gakĩendana kũrĩa nyama kĩma thutha rĩ. Harĩa he JK hoteli rĩ. He ahĩndĩ mera-inĩ ĩyo. Mũhĩndĩ akĩhingũra nduka. Kuburi ĩmwe mĩhingũraga ndagĩka 5. Tondũ nĩaramĩarĩria. He karĩo mũhĩndĩ nĩ ona hakĩrĩ kũndũ ndathiĩ showroom ya ngari ici cia kĩrĩa cia hĩndĩ na customer cihũire hau mũihũire hau mwetereire no oka ambe ahingũre aingĩre kũu ahinge aikare ta ndagĩka 30 mũigua nĩ mũgũthiĩ. That is not none of his business. Ambe hihi arie mĩario ĩrĩa kwani arie mahoya Ngai ciao nayo na macini kinya ũbumba acoke rĩu amũhingũrĩre cokia mũhingũrĩre nĩguo. Tondu riri ni moĩ uhoro wa andu riu migambo miarie niwe nyarite andu aingi muno migambo niguo migambo eno wonaga miarie ringi kwanyu kweritwo na ringi kwanyu kweritwo na ringi kwanyu kweritwo itura rigwitwo na miario yo ona gukiri athuri na maugite na ruo makauga nawe ndaugo kungikagia mundu goka guthukiria ya iritu na mo maisha make matikanagire kai beno ngorame he muthuri ugite undu ona iritu karungaruri no ame ati kuhikia ri niguo no kwananga ri ukananga no gathi no kairitu kau he mugambo gathiurukirie wa ithe ni uranyita wa mathina makwambiriria hau ini uriguraga mubuto cati kahura ini niguo ini ntondu riu weri no aranga nona thitima icio onaga ciriera-ini ona guku to kwina thitima he kanyamu getagwo life wire he waya etagwo life wire na ni hari negative ungihutie o life uguthagwo kaguithio thi migambo ikowe life wire ona indo cia mundu taru ningiuga mundu angioya kindu giakwa ni ndikiari ino ngi taru ni ukunjetha ndirekire oguo ndirathima thiko na haha ndauga guo nundu oguo ari horo athimu ndathima thiko na haha gacororo mundu ndirathikaga kanitha okay safi ciakwa cia ngari ri ngicikia muhuko ndui cia kiguire atia tugithikana tukirikia na ngari ndatigite handu kanitha-ini na hau ngakuo ningi no kumbe ni thire na safi ciakwa ni kiuka safi nindi nduri leo ngianjia gwetherwo ma alternative ni tugire fundi juja na kigirwo no ni no ndiramera atiriri no kaindo ciakwa itiuragai niguo ngamena no kaiga itwe ndugui ndingioka gwika wega ninge nyaririkire guku niguo fundi agethi gucuka nduthire toni thinacara ni kinyire ri gaka gathimu safi mo kugaga ihana atia he safi tuona na haha irima-ini ikirehwo niguo riu nuguo auga tona ni njuga indo ciakwa ciaragiria yes no taguo riu mundu ni aragiria indo ciake ni aragiria mbeca ciake ni aragiria migunda yake ni aragiria ciana ciake ucoke uthi uthake nacio ati uthi wiye kindu kia mundu gigukunyarira gigukunyarira riu mundu gwitwo Joshua ri niguo ni aririe Jericho ni kunoga amenya uri athiururuka Jericho wathiururuka tucucu to meri wo muthiururuke inyuothe niguo riu acucu kena naite ndoaga kihura raundi ya githura iothe o muthenya riukira rimwe Joshua kiona haha hena minoga miuru akiruma Jericho niguo na riria Jericho yarumirwo ni hotuma ikirumika niguo na gwituika uri ukageria gwaka ndenda riu uthie athamaki no tarifuku kuma Joshua tungigakinya athamaki ni miaka igana ni miaka ta 400 kirumu gia ikara riera-ini kiohetie uria ugoka gwika uria Joshua ugite gutigekwo niguo riu kuriera-ini ni kuna migambo mingi muno ringi na miaka igana niguo ringi na miaka 30 ringi na miaka 2 na nikio mundu ni abatie kwimenyerera muno na mundu aikare muthingu na mundu ategwitukania kuma ibuku ria Joshua ri to niho Joshua agitigira kirumire
hena atirĩrĩri bũrũri, hena Ruthu, Samueli wa mbere na wa kerĩ, nĩgetha ũkinye thamaki. No me ibuku ta rĩa Samueli rĩ, nĩ Samueli nyina akĩhoya mwana, kinya Samueli agĩkua mũthamaki. Na nĩ wa mbere na wa kerĩ. Rĩu wa mbere nĩwe arakĩhoya mwana. Wa kerĩ ti Daudi ningĩ aciarwo. Nĩguo. Aitĩrĩrio maguta na akue. Nĩkĩo ndakwa nĩ mĩaka. Atirĩrĩri bũrũri ti Samson akĩrathwo nĩ egũciarwo. Nĩguo. Aciarwo agĩe hinya, akũre, agimare, ahikie Delila. Kinya amũrage. Mĩaka yothe ũmĩturanĩre. Ũke Ruthu kwa Baozu. Moabi. Rĩu tũngĩgakinya athamaki. Nĩguo. Hau hena mĩaka ta 100. Kĩrumi kĩrĩera-inĩ. Nĩguo. Gathuri gatagwo Hieli rĩ. Ndũgĩthome ũigue nako. Athamaki wa mbere. Ĩni. Cigana? 16 karaini ga 34. Na twĩre mũthikĩria atĩrĩrĩ. Joshua nĩ ekugĩte ũrĩa ũkageria gwaka Jeriko. Thĩinĩ wa Joshua 6:16. Ũrĩa ũkageria gwaka Jeriko. Akĩenja mũthingi, mwana wa irigithathi akue. Agĩkĩra kĩhingo, wa kĩhinganda akue. Kĩu nĩkĩo kĩrumi kĩa mĩgambo mĩũru tũrarĩrĩria. Rĩu he gathuri kamwe kerutĩire. Ũgakiuga Jeriko ningĩ itũra rĩriri ũguo rĩ. Tũtingĩreke rĩtũre ũguo. Thoma. Ihinda-inĩ rĩa Ahabu, ihinda-inĩ rĩa Ahabu, Hieli wa kuma Betheli nĩ acokereirie itũra rĩa Jeriko. Ahandĩire mũthingi wakuo na thogora wa gũkuĩrwo nĩ mũriũ wake wa irigithathi, Abiramu. Nacio ihingo ciakuo agĩciaka na thogora wa gũkuĩrwo nĩ mũriũ wake, Segebu, ũrĩa warĩ mũnini, kũringana na kiugo kĩa Jehova kĩrĩa kĩarĩtio nĩ Joshua mũrũ wa Nuni. Nĩguo. Rĩu nĩ kũringana na ciugo iria ciarĩtio nĩ Joshua. Tondũ twĩ version nyingĩ cia Biblia rĩ. Nĩguo. Twathoma cigana. Ona tũngĩgĩthoma ĩno. Thoma ĩyo. Athamaki wa mbere. Athamaki wa mbere. Athamaki wa mbere 16. Athamaki wa mbere 16. Athamaki wa mbere 16. Ndathoma kĩ? 20 kĩ? Athamaki wa mbere 16, 24. 24. Ĩkuga atĩrĩrĩ. Agĩcoka akĩgũra gĩthũngũri gĩa Samaria. Aca ti gũkũ we. Athamaki wa mbere. Tũroe wa kerĩ. Tondũ no nginya tũhone. Nĩ ti wa ndathoma. Wathoma cigana we? Ndathoma rĩrĩ. Athamaki wa mbere 16 kwambĩrĩria 34. One nĩ 34 nĩ ningo kĩhĩtagia. Na rĩrĩ matukũ-inĩ make nĩguo Hieli Mũbethieli acokeririe itũra rĩa Jeriko. Nĩoka na rĩrĩ tũthi tikanacokererio. Kaumĩra gathuri ka kũrĩa Betheli. Na andũ a Betheli rĩ marĩ ahũnu. Tondũ ũyũ na rwĩmbo tũinaga atĩ Jehova kũrĩa Betheli nĩ ateithirie andũ. Nĩ ateithirie andũ a Betheli na nguo na irio. Nĩguo. Ũguo andũ a Betheli, Jeriko na Samaria gũkĩhũtwo rĩ marĩ ateithie nĩ Ngai. Marĩ ahũnu. Ũguo gathuri gaka gĩgwĩtwo Hieli rĩ kauma Betheli na mũhũnu. Yoga akĩerũrũkagwo na tũcabi twa ngari. Nĩ tu na mwarekererio ũguo. Roma. Nĩũkwenda andũ mamenye kũrĩa kauma. Nĩguo. Haya reke njokere rĩngĩ. Na rĩrĩ matukũ-inĩ make nĩguo Hieli Mũbethieli acokereirie itũra rĩa Jeriko akĩrĩaka. Na rĩrĩa arĩakaga gĩtina kĩarĩo agĩkuĩrwo nĩ Abiramu mũrũwe wa irigithathi. Ona ningĩ rĩrĩa ekagĩra mĩrango yarĩo agĩkuĩrwo nĩ Segubu mũrũwe wa kĩhinganda. O ta ũrĩa uge wa Jehova watariĩ ũrĩa arĩirie na kanua ka Joshua mũrũ wa Nuni. Ngaibuku. Thutha wa mĩaka 400 Hieli auma Betheli mũhũnu. Ndekũmenyete Jeriko ĩikaraga ũguo tondũ nĩ ĩrĩ mũgambo. Ũrenda kuga mũgambo ũrĩa ndũngĩthire nĩ ũndũ wa mĩaka? Ai, mũgambo ndũkũraga. Ũguo na kana nĩ mũgambo warĩtio mĩaka ngiri. Ai, ndũngĩthira. What? Mũgambo ũkararagio na ũngĩ. Nĩ tũrĩũka tũrutane atĩrĩrĩ. Gathuri gaka gegwĩtwo Rubeni rĩ. Wa Jakubu rĩ. Nĩ akomire na atumia ithe. Nĩguo. Ithe akĩmwĩra gũtuĩka tũhũ. Thĩrĩ mai na ndũgeteithia.
Ati agata maĩ me iroto-inĩ. Ũkagagata maĩ me iroto-inĩ. Ũkandĩkagwo nĩ kĩhinganda. Nĩguo. Ũcio nĩ mũgambo wa ithe. Gagĩthĩna mũno. Rubeni agĩthĩna mũno. Ngai agĩtũma Musa. Akĩmwĩra ũtanakua rĩ, ta thiĩ kwa Jakubu warie mũgambo mwega igũrũ rĩ Rubeni. Nĩguo. Rĩu Ngai atũmire Musa athondeke ũhoro wa Rubeni tondũ wathũkĩtio nĩ ithe na mũgambo. Ũguo rĩ, mũgambo mũru no weheririo no ngĩ mwega. Nĩguo. Nĩwanyita? Tondũ mũgambo ũrĩa warĩtio na ruo no hacokirio ngĩ mwega wa kĩrathimo na wario nĩ mũndũ wĩna authority. O mũndũ wothe ũngĩrogota oke arie. Nĩguo. Mũndũ wĩna authority ya kĩroho. Nĩguo. Mũndũ wĩna authority ya kĩroho. Atĩ in the spiritual realm mũndũ ũcio ena authority. Nĩguo. Ũcio nĩ ũgarũraga mũgambo. Mũndũ gwĩtwo Hieli nĩoka anjia gwaka Jeriko. Ithe tiguo athoma. Nĩguo. Na nĩ anthi gwaka Jeriko rĩ, twerwo atĩa? Mũrũ wa irigithathi akua. Ndanamenya gĩtũmi. Nĩguo. Ona andũ aingĩ maũndũ mao mathũkaga nĩ mĩgambo ĩho na matimenyaga gĩtũmi. Irigithathi rĩagĩkua na ndanamenya. Korwo nĩ amenya rĩ. Ona tarĩ o kawaida. Uga no mũtino. Korwo nĩ amenya rĩ, angĩatiga kũrĩaka. Nĩma. Rĩu athi na mbere arĩrĩkia. Athiĩ hathara ya kũrĩaka. Mũriũ akua. Rĩu uga rĩu nĩ ngĩti arekĩra. Na mũgambo ugĩte agĩthi gwĩkĩra ngĩti rĩ. Kĩhinganda gĩkue. Nĩguo. Ũguo rĩu wa mbere nĩ akua. Mũgambo wa gũkuĩrwo nĩ kĩhinganda nĩ wahinga wekĩrwo raiti. Watigara ũrĩkũ? Wa irigithathi nĩ watigara wa kĩhinganda. Gathuri kau gaka Hieli agĩthi gwĩkĩra ngĩti. Na ngwĩciria kaĩ na indo tondũ gathake na mũndũ ũracokeria rũthingo rũu ruothe. Wakĩigua nĩ ka Betheli na kũu nĩkuo Jehova mateithagia. Jehova etagwo Ngai wa Betheli. Nĩguo. Nĩ ũrĩa mawĩko marĩa ekĩire andũ a Betheli. Kũrĩa kũngĩ makĩrĩa mĩtwe ya ndigiri makĩruga ciana. Betheli maheo nguo na irio rĩ Ngai. Uguo kaumire na kũrĩa geka hũnu. Ngwĩciona gokĩte wonjoria. Kendaga Hieli endaga gwaka itũũra rĩu Abenivĩti. Narĩo. Kana gokĩendaga kũrĩ grabu. Ĩni. Rĩu nĩwona akiuma hau mũgambo watigara atĩ. Rĩu mũgambo ũrĩa watigarire wohetie rĩ. Nĩguo. Wohetie kĩhinganda. Nĩguo. Ũyũ mũthuri nake agĩthi gwĩkĩra ngĩti rĩ. Kĩhinganda gĩakua. Nĩguo. Na kiugo kĩuga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa mũgambo watariĩ ũrĩa warĩtio nĩ Joshua. Nĩguo. Atĩ ũrĩa ũkageria gwaka Jeriko maũndũ make magathũka. Mũndũ wa Ngai nĩ mĩgambo ĩigana ĩrĩera-inĩ wanagarara ũtekũmenya. Oye. Nĩma maũndũ maigana waneka ũtekũmenya. Hieli akire Jeriko akĩhũthĩra indo ciake atekũmenya. Nĩguo. No uge wa mũgambo warĩ atĩ ũrĩa ũgoka gwaka Jeriko akuĩrwo nĩ ciana igĩrĩ. Na Hieli gũgĩthiĩ ũguo. Nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri. Emenyagĩrĩre ũhoro wa mĩgambo. Na mĩgambo yothe yugĩtwo nĩ arĩa me muoyo ona arĩa makuĩte nĩ ĩgarũragwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Na to andũ othe mangĩhota gũka kũgarũra. Ĩgarũragwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Mũndũ wĩna knowledge, mũndũ ũramenya atĩrĩrĩ, hau rĩ hekagwo atĩa. Na nĩkĩo tũmaheaga namba cia thimũ. Tũkamera mũndũ akinya hau ndagatukanĩrwo. Ngai aheanaga ũhoro we na anja. Ngwendaga kuga atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Simon. No igua Jeriko nĩ agirio gũcokererio. Tondũ wona yakĩrwo mĩrango mũthuri ũyũ nĩ akuĩrwo nĩ ciana. Oye, rĩu ona no ũngĩgeria gũtheng'ereria. Haya. Itũũra rĩu kuma hau rĩ. Tondũ nĩ rĩumirwo nĩ Joshua rĩ. Nĩrĩo ũiguaga kinya maĩ makĩrũra. O kuma harĩa. Nĩguo. Na tĩri rĩ nĩ wahunithagia. Hĩndĩ ĩmwe mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Elisha rĩ agĩthiĩ itũũra rĩu. Wenda ũthiĩ Athamaki wa kerĩ 2:19. Athamaki wa kerĩ. Athamaki wa kerĩ 2:19. Nĩgetha twĩre mũthikĩrĩria witũ atĩrĩrĩ, nĩ hũrĩ ũhoro wa kĩrumi kĩa mũgambo na nĩ harĩ ũhoro wa gũkĩruta. Ũguo mũndũ nĩ okorwo nĩ ekorete mũtego-inĩ ũcio rĩ, no kũrĩ njĩra ya kũmũtegũra. Njĩra ĩyo ya kũmũtegũra rĩ nĩyo tuoka kwarĩrĩria. Na nĩ andũ aingĩ tũkĩhoire na magategũka. Nĩ andũ aingĩ tũgĩteithĩtie na njĩra ĩyo. Mũndũ gwĩtwo Elisha rĩ, ũyũ nake wathiĩ Jeriko.
no menye Jeriko nake riu Elisha agithie Jeriko ri akorwo ni hindi atigwo ni Elisha ena hinya take akinya Jeriko etwo ni athuri erwo muthuri tondu rona itura riri ega uguo ni utari wi niguo mai ma guku ni maruru niguo teri wa guku ni uhunithagia thoma ni 19 athamaki wa keri 2 from 19 nao andu aitura riu magikira Elisha uu atiriri twaguthaitha tarora handu haha itura riri ati ni hega muno o ta uria we weish atachokera aya nao andu a itura riu magikira Elisha uu atiriri twaguthaitha tarora handu haha itura riri kana ndira thoma uru itura riri turi mandikite riri maita meri ni sawa ati ni hega muno itura riega o ta uria we mwathi witu ukwionera nikiono uria ririega muno na andu angi ukimona ni ega muno na gukubara ni ega na ni athaka no riri mai maho ni moru ona guo tiri wao ni uhudithagia uhiu nake agikiuga atiri ta ndehera kanyungu keru na mugekire cumbi thiini na magigatwara hariwe nake agikiumagara agithie itherukiro-ini ria mai macio agiikia cumbi kuo thiini akiuga atiri Jehova oiga uu ni ndathondeka mai maya gwata riu matikana coke gutuma kugie gikuo uguo nginya ni makuithagia ni kana matume bururi uhunithie uhiu tondu ucio mai macio makeninwo uru wamo ukiaga gucoka kuoneka ona umuthi o ta uria uhoro wa Elisha watarie ucio aritie ndukinyia mundu wa Ngai niguo itura riri ari kurumitwo ni Joshua ri thutha miaka 800 niguo Elisha agicera ri ti hindi akona akiarukiruma ihe iria cia murumana haria ni iria cia muthekerera ni ako arikia nacio ambata Jeriko ri niguo akora itura riu ri ero itura riri ni ithaka uguo rariona niguo ni ringiri akiri no ni karira ari mori na maundu mega no reke tukwire tiri uyu ni uhunithagia niguo ni muru mai maya ni maruru ni kuri mecie na mai maruru muno ni kuri biashara irahuna ona wageria kwika atia biashara ukona ndingiagira kwi mecie irahuna ni migambo Elisha akiuga giko itura ri niguo rihana ri ni ngurithondeka kuma itherukiro niguo maundu mangi maranda guthondekwo kuma itherukiro ti kuma haha iguru ngwiraga atiri Simon no na Nairobi River no yumite ku Nairobi River yumite Kikuyu ha Kikuyu ndiri no na Kikuyu town o hau thutha wa Kikuyu town niko kwi ndiri swamps maumite hau me matheru niguo moka guthukira na kianda kou ni mai kinya manyuagwo niguo na hau uguo kinya maya ihiri niguo kando maya ihiri ndahona niguo ngwisia ndiri ajitie na haria maya ihiri igoka uguo kinya haha Gikuyu-ini nigetha unyite thukuru ino ya imona itagwo atia ari national ni ndamiona ni Alliance kana ni Alliance riu twikanirie hau ruo rwa Nairobi River ungirubuata tugaruthia ndiri Kikuyu niguo namo mathina mangi mundu ena mo ri angi mabuata maumite itherukiro niguo Elisha ri ero ati mai maya uguo maratherera ni moru ri amethi murehe cumbi na kanyungu tucoke twambate niguo o itherukiro mathina mangi maumite itherukiro niguo itherukiro ni kuga ati migambo ino kiuru giki gwi kuria kiaumire wona mundu maundu make magithio ti hau manjitie Runo na kwe andu matai munyaka wa ngari endagirio sukuma twende etha ciothe turao mukoraga bara na gibuyu kia maguta kana kia mai aikitie ngari kinya mukaka gia tukere ena mazos
Karima-ini na ngari okimira bodi enda mwire mwega nginya ukarie kariki nake athia akagora makari mangi me maritwa niguikirio aya na hindi aramwirite muthuri gatoyota gatingi kugia auga akauga banda yenda Romeo na ndungi niguo ndaigua ugakora mundu uyu ri ena githina niguo kiumite handu hana nginya gukena tukere gutindika niguo riu ri mundu abatie athie itherukiro mathina maya kinya ma micii mabatie mathio itherukiro niguo itherukiro kurorwo niki na itherukiro riu ritirabatara maundu maingi kurabatara muthinjiri Ngai arie kirathimo tuga Musa niwe watumirwo ni Ngai kwa Jakubu arathime Rubeni na ni arumitwo ni ithe niguo tuga Elisha mundu gwitwo Joshua aruma Jericho auga uri okageria gwaka akwirwo ni ciana igiri wa rigithathi na wa kihinganda na gugikuo to migambo ndiri itheru ningi niguo ka mundu gwitwo Elisha nioka ni atheria niguo Jericho nauga aheo mai na kanyungu na cumbi nawe auga ndekumekira mambate kinya itherukiro niguo arau kiugo kiuga atire mambatire itherukiro mai mau magithondekwo ati kinya umuthi itura ruri mai matheru nginya umuthi uyu mathina mangi turabatara tumambate itherukiro na maninwo ni tene na tene migambo egi ya muthikiriria turamiambata kinya itherukiro tiga kuga ati guka guo no guonete cuguo no guone turambata kinya na ku rugongo itherukiro riu na kiugo kia Ngai nigetha turunge na kwarunge kari Ngai ndateithagia mundu nuthu niguo aca niguka ateithia Ngai atu guteithia ateithagia biu nikio tuga atiriri mundu agikoni onaga ena kirumi kia migambo kwi maundu maku matathiaga wega kurabatara guthio itherukiro niguo nigetha maundu mau marungwo waya gukorwo riu na guku tene no tene kwari migunda minene niguo rege guka guo ugaga atiriri na nie ba andu akwa dikenda mundu gathi Nairobi ndakwira uguo na ugite 19 ringi 70 ona 70 ni hakuhi kana we athi waheanwo waheanwo uguo tondu riu uria wathiete Nairobi ri wa itura ri hihi agiuka githukia mitugo guka guo giciria andu aya mathia Nairobi ri mathia guthuka ni chana cha kwaleke cikare guku migunda ndinayo riu migunda maugaga ithia baba matiakigairwe githira ithuĩ nĩ tũgĩikara kũu we ũgagĩũka no ngĩũkĩũĩ mũtigaire ũrĩa wĩ rungu rwa mĩkorobia ndũĩ kana nĩ arĩtie augĩte andũ ake matikanathiĩ Nairobi na nĩyo woka ũrabatara warĩrio kiugo nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũgatũra ĩno ĩyo wĩ Nairobi yothe nĩ ũrĩa ũrũraga ũgĩikarĩte wanjirie pipeline ũgĩthiĩ mũrango kubwa ukiuga pipeline mundu angiteithikira uyoka murango kubwa ukiuga kuu nakuo ri ndungiteithika ugikuruka hau Mathare woka Githurai wathie ku riu kinya we estate itari na maritwa makiriu magitene ndakwira uragacira tondu he mugambo augite mugambo toncio ndukuga ucoke gicagi ukubatara waririo nigetha Nairobi ni gwĩtĩkire ona kuri aciari atene maugaga atiriri oko wa Murang'a kero ndukanahikanie ndikenda andu akabete andu anyiri makero ndikenda andu amuranga niguo we na were wendana na kairitu na maniko uraigua biu ona wathikiriria thakame uraigua ri onyiri niguo uraigua ri Murang'a uraigua ri ukabete ngoro yakwa iri muri itaga muthuri cio uga ngoro iri muri ndakwira ngoro yaku ringi kuria gwakananitio ona hakiri mundu wanjirire ati cucu wao ni ugaga atiriri we ndangĩenda ciana ciake cithie ruraya tondu ciguthi gutuika ngombo riu mugambo ucio no ukararirio niguo ukarario ni mũthĩnjĩri Ngai niguo uyu nake ugaga ndũtikanahikanio Nyeri kana Murang'a kana Kirinyaga ona no ko gũtirĩ ũndũ mũnene no ũrĩa wakĩhĩtie rĩ tiwe wahikio no tondu he mugambo nurabatara warĩrio niguo we gukuge ati riu nie ni njariria to hikanitie kuria kweritwo gutikanahikanio niguo nigetha miturire itu igie thayo
Ugo tukithi kuhinga injiria muthenya wa muthe niguo tukwira athikiriria itu mundu emenyerere mugambo wothe niguo na tukirikia na mugambo ri ingikienda uthome gucokethia Maathani 28 ya 17 gucokerithia Maathani o riu nigetha umenye migambo uria nyaririte andu gucokerithia Maathani niyo twitaga Deuteronomy nigetha andu matikarigwo ni ririku 28 17 irauga atia 17 kiondo giaku kugwatira haria kugwatwo ni kirumire wanjira gucokerithia Maathani 28 line ya 17 haha rauga atiriri kiondo giaku na ndiri yaku ya gukandirwo mutu ni kanyitwo ni kirumi kethome kuromegi hau gucokerithia Maathani 27 27 kana 28 27 okay 27 17 kana 28 ifundire rikuga atiriri 28 kuchani hale kugwatwo ni kirumi kwa ndorona mauru kama 27 on 27 ni kirumire ni mundu uria ugathamia muti wa muhaka wa mundu uria mahakainie nao andu othe moige ameni kugwatwo ni kirumi nona bikoni dinyayo aje igwa thoma na no igwa ate na wandu othe moige ameni utuike guo iu cio mundu ni arumika kinya andu ona magithi guthamia mihaka mugunda waku kinyite hano urenda kuiya buti igiri wina kirumi riu nduramenya mugunda muikaraga kagu kagwiyite buti 5 woi we riu ni ukagia na tirima aikoro kirumi gia kwambiria hau mugunda uria muikaraga ri gukaguo ni gutunjara tunjarite mugunda muikaraga ri ikugrab mugunda muikaraga ri thoguo ni atemeire mundu mihaka nake muragira hau ni haitikite thakame riu maundu ni maingi mohaga andu na njiraga andu ungithi kurikia ona uga wi muhonoku maya ndukaruga niguo maya ndukaruga ona ungihonoka niguo ona ungihonoka maundu makwa nyu ndukaruga niguo urabatara umethere strategy ugithie mbere ya Ngai umwe gwitu kuhana u tono tukionete andu ahonoku kinya magurukite ni biu ndwana andu magurukite mahunjagia kinya mathio magethoko ona kai ona tigo guo ona honoku acio kionaga micine ya thira ugakora ciana ciao ni ciaingirira maundu guo ni ona mwana wa bishop ugakora niwe wendagia bangi itura ugakora nginya ni ngito ni wakwa ni ngi mwiritu ni lesbian to maundu maya ri kuhonoka tikuga ati maundu maya ni mehera mabatie maririo niguo mugambo ni muthinjiri Ngai niguo gukahoyo horo uyu tondu horo ni mugambo wiriera-ini kubatio mugambo ungi mugambo kauntagwo na mugambo ungi na ndukanero ni mundu ungi mugambo uguthagwo na ungi niguo kuringa ukaringa no ukaria kinyume no ria ukaria kinyume waria kinyume maundu mothe magakomesa maundu mothe na uria araria kinyume akwena authority niguo ena hoti to mundu othe ungiuka gwe ni ndauga sa ndauga gukuri sa ni mundu wina authority uhetwo ni Ngai authority riu nikio njugaga mundu abatie akihoya Ngai agacoka agetha muthinjiri Ngai tondu by the way no uthie warie no wethe mundu okerie na nginya we migambo iyo no iramwariria kwao ndaiguite atiriri twange ndiretetwo ndero riu guku gwitu ri turaraga tugiitwo kuraraga ukihatwo nja ngui itu iraga kiugithio bu tukihinga nyumba ingagira kuoneka ingira rungu ni mbare ihuragwo tukuri baroho ko kinya ngui ina guoya githemba kiu ri tondu irahurwo ni kindu itarona ndagukuyago twayo hoya andu batige guthaka jana mweri cia muhonoka no kinya ciohagera mubuto haha irauga in the mighty name of Jesus ni guthi kuingata yathi kuo irahurirwo ruhi ni daimono irarundwo iraitwo irarutagera ruhuyu thi
mutumia ungi nigukwira no tuma haha magetwo na guku makaingate ndaimono na guku ndika ni muoya kaniko magithi na kandengi mathi na kande yo ri makinya kuria mucii makirwa atiriri na mumenyerere kundu guku ni nyamu icio ni cihuraga andu kande we kiihuria ikiona kamukwanju ati kaigitwo haria murango-ini na kakaigirirwo ngubia igiro ndukahuthie kamukwanju kau akiuga power in the power of mighty name of Jesus jiguaya huri negethio mahariri mukwanju ucio wa mihurire ugiukofie kete gutugwo njane yo yarugammagira kuria matigite ngari na nginya umuthi twire na watho wa gutu maroho matire itheru niko tuga migambo ino irabata mundu ina authority niguo jana iragithi kuga ni kuingata ngoma irahurirwo bara irara jeketa uthi irara magatanja ujite ni mucakwe riu kinya andu acio marakiaga mwihoko mabangite nu meguthi kwago ri marathikiria video ciakwa okay maja riu ri no twende gukuona marumire meru ngari ngima marangora haria wabici CEO makija riu ri makihoro no muthuri mau ati no ni mubatie mwire muhunjia atiriri uko mapepo ina nyonga wahubiri siri nyonga juici akibya githweri he ngikirwo riu ri kuri uri urari kuo ri ni muite ngimwira no muhe namba yake agikinja reke ngwe mundu wa Ngai kundu karange tokia ndirathua ngimera bana ngigithi ngithaitha Ngai turagithi kuo turahoya no horo ucio urathira kurabatara mundu na authority wina authority ona niguo ndirarigwo na mundu hoyaga tau nie ngiuma haha ndeto makatoroni kungauma Saturday niguo ndauma haha ona niguo ndahukuria tiri reverend ni ura imagine ati ugita muhunjia wiriga kuhoya Ngai okay kuhoya na ni maundu kinya atoi ni maundu uramwikira mutwe ndoi migambo ekararagia ati na no muhunjia wanyu kiroho-ini gukirite uki gwake ai gutiraithia kumuhekira twakwa wina ngoma iroto icio thiwire Ngai iro ni kurota na no iroto ni Ngai urakwaria ukwira mbere uria kuhana nikio twiraga athikiriria itu atiriri riria bara yakinya hau ri mundu ndaturagio bara-ini ni hinya wake ewika niguo ndaga muthinjiri Ngai na tothe wacamania nao na ndujo the tia thinjiri Ngai ugetha mundu ramenya horo ucio urari ni aui mundu ucio ni ahoyaga mundu ucio hana atia niguo ugetha mundu to ucio agaguteithia bara ya mahoya niguo tukirathikiritu Ngai amarathime na meke wega amen tukenaga riria maceaga video niguo ona riria meroragira Ngai amarathime na nowe bara ciao thank you so much ni kumahe namba ya thimu ni ndo wa mundu ungienda muhoe nake na ni wega mundu agithikiriria ndumiriri teno ri ungigwa he undu kuohete na kuga he undu kuohete no ni he mundu ungirora ni atiriri ni biashara yakwa ni rathi wega ni gwakwa ndirarire cioho to icio cioho tugo ni kuma kihiko ni kuri mundu wina mbeca no kihiko kina thina ni bara ni kuri mundu wina indo ciothe no ringi ri gikeno ndari gikeno wakora ringi mundu ucio ndari mwana na no migambo yaririo irona ungiciana ciake ni mutongu muno acige kinya gucirihira ithirura ikauga itikwenda bas aciake indi mutware jesi tutikwenda tukuhura watwira uguo ringi ni mutware ndagitari tutikwenda ugakora angi nao mahikirio njohi nona ciana cituraga njohi ikarega kuhikania na ithe ena kila kitu akona kila kitu ugakora jana ina miaka 40 na hau yuga no guthimira ndakwira muiritu hau ena miaka 40 irukinya mwana ndari ni muthaka na ndari irukinya mwana riu icio ni cioho iria turari icio nicio cioho ukona ati wewe murathime no ciana ciaku acirora nawe ni tathi na iguru itiragutukia ano ciaimaru ciana ciakwa kana riu tuge ciaku ri ibati cikare wega gugukira tono ate manjira we ugakwa wi muciari no we uikaire wega iwe ciana ciaku ona ni uracihe irio na ciana ciao ni urahe mũrũ waku irio na mwana wake ukamenya handu haha hera-ini etari kiria tugakihoya uhoro ukagira niguo umena njitagwo Reverend Ayubu Gicigi wa Hemani
na namba yako ya thimu ni 0725 29 29 00 0725 29 29 namba ĩyo no ũhũrĩre ndagĩka yothe nĩ njoyaga. Hihi ũngĩkĩhũrĩra ũkore rĩngĩ kĩhũrwo nĩ ũngĩ ũndũ hũre ndagĩka ĩngĩ nĩ ũkũnyitia, na no wandĩke ndũmĩrĩri nguhĩ WhatsApp-inĩ ndakora nĩ ũkũnjethaga rĩ nani nĩ ngũkũhũrĩra nĩ ngũkũria ũrĩa ũgũkiugaga. Simon ngwenda tũhoe nĩguo ndakwenda ndauma haha rĩu niĩ na indo ci ngari-inĩ nĩguo nguo cia gũcenjia ndũrona kĩmũbuto kĩa ndekĩra nĩguo nĩ kĩmũbuto no kĩnine wiki igĩrĩ handũ athuri matirĩ maũndũ maingĩ ndakwĩra ndathiĩ Katoroni ona ũngĩona mũthuri ũtarekĩra mũbuto wa jeans maita merĩ rĩ mũrore wega mũrore ndagakorwo nĩ wahũra ndakwĩra ũguo wĩtĩkie kana ũrege rĩu rĩ nĩ ngũthiĩ kũrĩa Katoroni ũmũthĩ nĩguo na ngauma kuo Saturday. Okay. Nĩthiaga kũhata wĩra ũyũ ndutaga wa kũhoera andũ na kũheana kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ ũrabatara nawe ũgakoragwo na mũthingi mũrũmu kinya wa mahoya. Nĩguo njĩra mũthikĩria witũ ũngĩhũra namba ĩyo nĩ ngũkũnyitia nĩ tũkwaranĩria na niĩ ndirĩhagia nĩguo atĩ wahũrĩra ngwĩre kũnyona nĩ mbia cigana no nĩguo aca nĩ nyonekaga Gĩthũrai gĩa 45 nĩguo mũkawa-inĩ wĩtagwo CEO Hotel ũngĩcuka Gĩthũrai gĩa 45 hau no gũka magũrũ hũthi harĩa stage ngari irakua cia Thĩka ũcihĩtũke magũrũ ũkore ngari cia Mũrang'a na Nyĩrĩ haya ũgĩthiĩ cia Meru rĩ he kĩwanja kĩa hau kĩa marori ma mũthanga kũu nĩkuo CEO Hotel nĩguo na mũndũ ona angĩgĩcuka Gĩthũrai arigwo nĩ ha gatuthi nĩ ciringi 50 nĩguo na gũka magũrũ nĩ ndagĩka 5 every Wednesday kuma rũcinĩ thaa 3 nĩguo kinya thaa 9 cia hwaĩ-inĩ nĩguo uga Ngai amarathime na meke wega amen na mitambo ĩno onawe Ngai akũrathime amen amen nĩ ũteithagia bũrũri mũno ona andũ angĩ me mabũrũri ma kũraihu ona matonaga ihinda rĩa gũthiĩ kanitha magatua channel ĩno yaku kanitha mandakwĩra makametua nĩyo kanitha yao Ngai no arĩkũrathimaga amen. Tũkĩreke tũhoe tũmahoere. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ amen tuoka mbere yaku twathengera gĩtĩ gĩaku kĩrĩa kĩna hinya na ũhoti nĩguo nĩtwaria ũhoro waku ta ũrĩa ũkwendete na nĩtwaria ũhoro wa kĩrumi kĩa mĩgambo ĩrĩa yarĩtio mĩũru ũrĩa kĩgeraga ngero nĩguo Ngai wakwa angĩkorwo haha hena mũndũ ũthikĩrĩirie na kwao nĩ kũrĩ na kĩrumi kĩa mũgambo o ta ũrĩa watũmire Elisha nĩgetha atherie Jericho o ta ũrĩa watũmire Musa nĩgetha atherie kwa Jakubu Jehova nĩ ũndũ wa ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ reke ndungata ciaku iria ciohetwo nĩ kĩoho kĩa mĩgambo mĩũru yanjie kuohoka na andũ aku mone mwago amen thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu rĩu twahoya na twetĩkia amen amen amen. Thank you. Wow, Ngai akũrathime mũno. Amen amen. Reverend, asante nĩ ũndũ wa ciugo icio njega mũno. Nĩ maũndũ ta maya rĩu maya ti maũndũ no ũngĩigua ũgĩkorwo makĩhunjio kanitha aca nĩ maritũ maya maragio nĩ athĩnjĩri Ngai na reke ngwĩre ona nĩ kũrĩ mũndũ pastor ũngĩhaga kwa understand maũndũ macio ũraria nĩ hinya auge gũtirĩ maũndũ ta macio akauga Jesu agĩkuire Jesu nĩakuire twahonoka rĩ arauga atĩa na rĩu kinya nĩ andũ aingĩ mũno he ona gũkĩrĩa hunjia na ndikũmagweta mũndũ akanjia kanitha agathiĩ na rĩena kĩheo biũ agathiũkia mĩaka 7 ena andũ 10 makinya 30 magatũka makora mũndũ ta ũcio twarĩria kiugo kanitha thutha wa mweri wĩna andũ 60 nĩguo akoria kaĩ mwĩnaki na no kiugo tu nĩ ciugo fataraga mũndũ ona authority mũndũ wĩna hinya wa thĩ ĩyo ya kĩroho bara ingĩ rĩ andũ aya Ngai matingĩhota gũcirwo ũguo nĩguo tondũ rĩu mwana wa natharĩ angĩneo kĩgeranio gĩa class 4 kĩa grade 4 angĩgona twangara tondũ arandĩke rĩtwa rĩake atũratwo muguo nĩguo nĩguo no rĩu nuona rĩu magerio mangĩ makorete mũndũ nĩ mũndũ ono toĩ kwĩhinga kana ona ehinga ndoĩ procedure cia mahoya ningĩ ona ndaimono ndĩiguaga nĩ ciũragia ciũria cikamũria ngania nĩ tũmũĩ ithe gũtirĩ andũ mahoirwo mainũkire menũi etagwo ariũ Skefa nĩ harĩa thĩinĩ wa atũmwo na mathiĩte meihũrĩtie atĩtuoka kũmũingata ndaimono rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Jesu ũcio nĩ tũmũĩ makĩrwo athuri ngwĩciria cikarĩte yo Jesu nĩ tũmũĩ
ona Paulo ri ni tumui ona Apolo akirikia ku inyue mwe ukaya jale je cia tungumari igwa cia umia ku cindoi cia bitora itoria Jesu muno ngithi kwiyuria hau ai ona mwe ta ucio raititwo ri orake jete tibwete aje ya gadire bwete ri kwita ndamwa wi mwete no tikaraini ni kau oi no kinya wewe nduri karaini ni gakuohora andu cio hoine we hujia niguo we ndamwa kugire gukugotorwo iwa rathuirira na guku wari gwekwira andu ri nduthi ya mbuguthire no bende ya be ari ndaibono niguo na ira mbuguthire kuria Kariene mwena wa Meru. Okay. We thank you muno Reverend wa kihunjio kiu no rutani ucio mwega muno mundu uria ukwenda gu communicate nawe ngwiciria ni gukuhera na mbeo yaku ya thimu tuge Ngai akurathime nona erori tu Ngai amarathime na meke wega nitumendete muno mugie na ihinda riega inyuothe asanteni sana. Asante.